hau mawĩra-inĩ. Ona gũtuĩka ũrĩmi wa sugar beet ndũkoretwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩu arĩmi matiganĩte maroneka kwerekeria maitho mao ũrĩmi-inĩ ũyũ. Marongoreirie mwĩhoko wao kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka cukari kĩrĩa kĩrakwo mwena wa Kipipiri. Kamau wa Komũ na Gĩtau wa Iregi nĩ amwe a arĩmi arĩa manjĩrĩirie ũrĩmi wa sugar beet marĩ na matanya ma kũgarũrĩra ũrĩmi wa waru na mboga. Na nĩ tuonete nĩ mwega tondũ nĩ ĩraciara mũno na ĩkagĩra na ĩgakorwo ĩkĩoneka ĩna riri mwega, ona kĩndũ kĩu ona kĩ mũgũnda ũkona gĩtirĩ na mathĩna maingĩ, na nĩ kĩndũ kĩna mbia tondũ kũringana na ũrĩa tũrerwo tũkũgũrĩrwo nĩ tũrona nĩ tũkuona kanyamũ. Ũkĩhanda nĩ ũramenya ngagũrĩrwo kiro mbeca cigana, koguo tũkona ta ĩngĩkorwo ĩna baida, na nĩ hĩndĩ tũkoretwo tũkĩmĩrĩma, niĩ nĩ ndĩmĩrĩmĩte, nĩ hĩndĩ yarĩmire rĩa mbere, na twĩna target na twĩna hope nĩ ĩgũtũteithia ta aikari a Nyandarua. Mĩario yao nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Ngavana Kĩarie Badilisha na MCA wa Gĩthioro Isaac Mbae arĩa morĩtie arĩmi kũhĩmbĩria mĩmera ta ĩno nĩguo kwandandũra mĩeke yao ya gũthũkũma. Wagi wa thitima nĩguo ũgirĩtie kĩganda kĩu kĩa Ranges Sugar Holding kũrĩkĩrĩra, Ngavana Badilisha akĩĩranĩra gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Tũrahoya thirikari nginya nene ya national government ĩhote kũ empower iganda iria ciĩ gũkũ ta kĩu kĩmwe gĩakĩtwo mwena ũrĩa wa Mĩharati na kĩrĩa kĩagĩte tu o thitima na nĩgetha kĩanjĩrĩrie operation na nĩgetha arĩmi aitũ mone gwa kwendia. Thirikari ĩtĩkĩre gũtũhe transformer ĩyo nĩgetha twĩkĩre kĩganda kĩu kĩa Ranges na nĩgetha sugar beet ciothe ikona kũndũ gwa gũtwarwo na gũthĩo ciume cukari. Ũrĩmi ũyũ wa sugar beet nĩ ũrĩmi arĩmi aingĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene makiuga waya kũmahe umithio mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Turasha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.